Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya Cararũkũ na nĩ ngatho mũno wa Ngeci nĩ ũndũ wa gwĩtwara ing'aratũ-inĩ na nĩ ndĩramenya rĩu kuma harĩa ũkĩrĩ nĩ ũrakĩmenya gũkorwo ũkĩgera mwena ũrĩkũ barabara-inĩ nĩgetha ndũgakorwo ũgĩkwama kana ũkorwo ũgĩkorana na mathĩna ma barabara. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, ndereti-inĩ ya Cararũkũ ĩno, na ĩno nĩ tabarĩra yarĩ kĩratha. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo FP kana Mũthiora wa Kariara, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ, na nĩ twakorwo tũkĩgĩa na ageni angĩ erĩ. Wakili Mbũrũ wa Macua, good morning sir. Na mũthuri mũrata witũ mũndũ ũgwĩtwo Mwathi. Asante. Mũrĩega? Tũrĩega mũno. Kũrĩa mũma mwatũkĩria kĩna mwacererwo kũ? Twamũkĩria jam. Na kabura. No Thika Road nĩ nyonire harĩa. Thika Road ũmũthĩ nĩ thaka. No rĩu ũmũthĩ ndagerio nĩ mũndũ wa ndeha geria Kiambu Road. Ndĩraguga gũkora baba ya gũkũ ndĩkĩmwĩra bare tuo ndarendwo courage. Tondũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 10. Kuma Garden Estate nginya. Ithaa na ndagĩka 10. Pole sana. No kaba ku better late than never. Oh yes. Geithania haha. Rori othe akameme rũcinĩ rwega ndamũgeithia na nĩ mwakĩra Mwathani nĩ atwara hũra wega na mũthenya mũthaka. Tũthiĩ na mbere na kũruta wendi wake. Nĩma. Wakiri Gĩthũngũri nĩ kũraura? Gĩthũngũri nĩ kũndũ kwega gũtirĩ na mboco nange, no njuge ndina kiuma kuo, ngumĩte Kenyatta Road na bara ĩyo ya Thika Road. Mbona Mbũrũ bara ĩyo tũhũthĩrĩte more than that billion ĩrĩa ĩrakirwo, na jamu ndambĩrĩria kũmĩona ndahĩtũka Safari Park. No nginya twĩyũrie the way forward, tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno rĩrĩa ngari icio iranyua maguta, tũkawĩsta mathaa. Nĩ tũkwenda kũria national government, county governments, andũ macire tũmenye ũrĩa tũgũsolve problem ya Kenya, tondũ no igua jamu ndĩrĩkinya Thika Road ĩ kũndũ guothe. Koguo njuge tondũ nĩ tũrarĩkirie ũhoro wa siasa, nĩ ũronire atongoria nĩ mambĩrĩria kũnyitana, rĩu nĩ tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũsolve mathĩna maitũ, and it is not rocket science. Ngari iria ciĩ Kenya nĩ nini mũno ũgĩkompare na ngari ũngĩthiĩ kũndũ ta Sydney, ũthiĩ kũndũ ta London, ũthiĩ ta New York. Tũkwenda gũsolve, kũmenya tũgũsolve problems. Otherwise nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ arĩa me thĩinĩ wa 47 counties, arĩa me diaspora, ndĩmere tũtirĩ na ũru na nĩ tũkwenda gũgĩcira tũmenye the way forward for this country. Barabara nĩ ũroigaga atĩ ũtũheaga nafasi ya kũitha open statement. Mũndũ akamĩka open statement. No ngĩno ũtima wakiri nĩo mekaga ũguo mũno. Zakĩkĩrũthia rĩu wakiri Mbũrũ wa Macua, no nĩ ngatho mũno. Atĩrĩrĩ, tũkĩaramia Thika Road na makĩria ma bilioni 20, no tũrona jamu Thika Road. Koguo thĩna ti barabara, thĩna witũ nĩ ũrĩkũ? Thika Road ya planĩtwo ku expand ũguo mĩaka 20 mĩthiru, so you are about 15 years late. Na rĩu tondũ twĩkĩte ũguo rĩ, ndĩretĩkania nake rĩu nĩ twĩcirie the next step. One of nyamũ ĩmwe andũ matũmĩrĩte the rest of the world nĩ gũkorwo na mass transit. Tũtarĩ urĩ ũgĩciria kono hakona mũgithi uma Nairobi ũgathiĩ Thika rĩ, ithuothe nĩ mũgithi ũcio tũngĩraingĩra. Koguo kanyihia ngari iria ciĩbara. No jam ti ya Kenya theri. Ndikanoigua China nĩ gũkorwo na jam cia mathaa 6. Is the whole world. Singapore mũthĩ ũkenda kũgũra ngari, no makorwo na permit ya kũgũra ngari. Gũkũ tũno twagaga mbeca cia kũgũra. Kuno maka ũthi wa apply uheo marũa. Tarĩu mwaka na nĩ decide what percentage ya ngari makuongerera. Mwaka mara decide makuongerera 0, which means no replacement. Gũtirĩ ngari njerũ kuongererwo bara Singapore. Gũkũ ngoro nĩ kwenda ngari wendie ĩrĩa wĩnayo kana wendie ĩrĩa wĩnayo. Tigũkĩreho na gũkũ. Solution itũ nĩ kĩ wakiri? Reke njuge Bwana Mbũrũ Ngarana, this is not rocket science. It's very unfortunate rĩu ume gwaku mũtumia kwĩme na ngari, nyume na ngari na ciana ciakwa ciume na ngari. Ũguo Bwana Mwathiga, no nginya tũgĩe na mass transport. Tu no nginya tũ discourage andũ kũhũthĩra personal cars. No nginya tũ discourage gũkoragwo na ngari cia andũ 14, ate matatũ nini cia andũ 14. Koguo no nginya na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ macofete problem ĩyo. If you look at the Asian tigers, nĩ mahotire gũsolve problem ya kĩndũ gĩtagwo transport, na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo smart ideas. Koguo tũkwenda twambe tũhote, no kĩrĩa gĩthũkĩrie Kenya ta rĩu kũira ngoro ndahaica matatũ, no nyende gũtigaga kari gakwa nĩgetha njũke ngĩthomaga ngathĩti. Ũgũkinya harĩa ngara Mũige matigũkĩra hau. Koguo na nĩ kwenda gũkinya taũni. Koguo kũngĩgĩa na
mass transport course is structured ni tuli na KBS mundu aliana mathaa ndoriga ndoka gwa kameme jagiro ko gikinya 6 ni ndamenya na iria nguma gwakwa ni tukwenda twambiririe kurora how uria tungihota ku solve problems nda turiga you cannot reinvent the wheel ni turi mabũrũri maria mangi uria mahotete gwika if you go to South Africa kondo ta Pretoria ni mahotete gusolve issue teyo if you go to Egypt ona Tanzania ni mokirite ona Tanzania ni mokirite ha one neighbors ko turiga it is not rocket science tukwenda ndu uria Isaiah roiga tucoke tucire ithuĩ tuke tuheane ideas tondu Kenya no ni itu Nairobi ni tu 60% ya mbeca cia Kenya kira tutaga GDP ikorwo ci Nairobi ino koguo tungerega go solve problem ya Nairobi kuri andu mararega kurehe mbeca guku investors both local regional and national international ni undu wa kindu gitagwo jam no nginya tu fix problem ya Nairobi na ni ithuĩ as Kenyans muthioro kuona tari kiremaga go solve traffic ya muno guku Nairobi niki gitumaga undu ucio korwo kirema otaguo mwathi auga solution ya Thika Road yari ya 20 years ago no tondu ndikekire at the right time makimirehe kahinda gaka kahinda twagirirwo gukorwo twina solution na interventions ige different ucio ni undu umwe ati tuheaga Panadol murimu utarenda Panadol ira niguo uragirirwo gukorwo ukifix thina uyu no riu tondu ndoneko at the right time you have a bigger problem but you're prescribing the same solution harafu ndogene enforcement thirikari-ini na ona ithuĩ ta citizens tondu ithuĩ ni ithuĩ tunaga watho ndukaruge red light we highway-ini maintain speed ino kwĩ rĩmwe nginya we bara ni highway no speed ĩrĩa mũndũ arathie nayo ti ĩrĩa yagĩrĩire koguo ona ithuĩ ta citizens twagĩrĩirwo gukorwo tukioya responsibility nigetha hakorwo he raithi no otaguo magweta maundu macio mothe marehwo hamwe na ithuĩ twita andu a Kenya twike uria twagĩrĩirwo gukorwo tugika aya reke turore riu mwerekera wa bũrũri ũyũ witũ na nigetha tukimenya turorete nako na he maundu maragithie na mbere maria hihi marathi uguo makahihinya andu amwe na kuri andu angi turakiona ta wira urakirutwo na njira nene muno na ndirageria kuga atiriri hena maundu meri hena bani igiri cikoretwo cikiritwo imwe ni ya maratathi ma nylon na hena bani igiretwo ya logging moratorium ya thiku 90 andu matigathie gutema miti kiuria ni haha ni atiriri kana hi maundu macio ni marathie makihotomagia kioneki kimwe kia mutongoria wa bururi na thirikari yake kia manufacturing no riri ketwajiriria haha orire thirikari irumite kini ukorwe kinina na maratathi ma menyore kaimana kuri aria marendagia maratathi maya matigitwo matare na wiki tiga gwetha njira ingi cia kwiyonera uboco wao wa o muthenya umwe wao ari Joyfrey Kang'ethe kuma county ya Naikuru riu Kang'ethe ri oete ikinya ria guthondeka mihuko ya gwikira irio nyumu akihuthira ngatheti kituigua horo cio wega kuma kwi Wanjiku wa Kahio tucoke twariririe riboti ino Ni kaunti ya Naikuru kuria turacemania na Joyfrey Kang'ethe wira-ini wake wa o muthenya no ungiacemanirie nake mieri 7 mihituku ungiakoranire nake akendia maratathi ma minyore kuma riria ruhonge rwa guthaitira maria maturigicĩirie maninire uhuthiri wa maratathi ma minyore Kang'ethe nĩoete kamweke gaka gwikuria maratathi maya thondekaga na magatheti ngoretwo ngigura matuka-ini rĩkuoguo ngatheti nganyitithania ngatheti igiri igathondeka macio ma kilo igiri na ngatheti imwe kimutambũrũka ũguo gigathondeka karatathi ka kilo imwe haha niho Kang'ethe arokaga o muthenya guthondeka mihuko ya ngatheti ona kwendia irio nyumu kuma uhoro wa menyore wa ninwo riu ni gukoretwo kwina uhoro ucio wa kugura maratathi na riu tani ngateithika muno ona majirani ni ndirakena ni undu wa uguo menyore yathirire na riu ona environment igakiagira oho Kang'ethe agathi na mbere gututariria uria thondekaga mihuko eno na ni huthagira ngamu iho friendly na maratathi macio ma ngatheti etagwo buni na riu ni mo huthagira nginya ona wira-ini wakwa wa CEO
Kũringana nake, gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu, amu matukũ maroka, ena mwĩhoko andũ nĩ mekũiyũkia ũhũthĩri wa maratathi make, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ, agũri nĩ monete ũteithio wamo. Hĩndĩ ĩrĩa ngũka kũgũra ndioka kũgũra ndĩna nguĩte tũnyamũ twa kũgũrĩra. Ngoraga thondekete mĩhuko ĩno. Na nĩ mĩhuko ĩtũteithĩtie mũno nĩ tondũ tũtinindaga gũka kũgũra na mĩhuko. Rĩrĩa warĩkia gũthoma ngathĩti ta ĩno, wahota gwĩciria mũico wake wakinya hau. No gwĩka ng'ethe, onete njĩra njerũ ya kwĩyandĩka na kwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya, o agĩthaitagĩra marĩa matũrigicĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ. Haya, hau niho turenda kwanjĩrĩria ndereti itu, niho turenda gukorwo tukiambika ndereti itu rucini ruru. Na ndereti ino nitukumĩandandũra nigetha twarĩrĩrie maũndũ ngũrani ngũrani. Ũndũ ũmwe tũgũkorwo tukĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ budget. Tondũ budgetary allocation nĩ ciragĩkorirwo no tũragĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcigua. Ũngĩnyita ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 4 kaugĩte kaunti ciahota gũkorwo cikĩheo makĩria ma ciringi bilioni 33 mo kana mongererwo ciringi bilioni 33. Nayo ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 ikauga Big Four safe from austerity measures. Ũmenye thirikari nĩ raugire kana nĩ kũratuĩkire thirikari ndĩrĩ na ciringi bilioni 84 hena irima rĩa ciringi bilioni 84 thĩinĩ wa budget. Maũndũ maya mothe tũkũmanyitithania atĩrĩrĩ, tume haha he ũhoro wĩgiĩ bani ici, twanjĩrĩria na bani ya maratathi, tũthiĩ kwĩ bani ya logging, tumenye atĩrĩrĩ gũkũria, tondũ rĩu nĩ twakĩona ũcio nĩ mũthuri ũmwe wanjĩrĩirie manufacturing gwake mũciĩ nĩgetha akorwo agĩthondeka indo rĩ, county ciongererwo mbeca rĩ cigũkorwo cigĩsupport atĩa a Kenya thĩinĩ wa ũndũ gwĩtwo manufacturing na gũkorwo magĩthondeka indo nĩgetha tũtige gũtuĩka ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a kũgĩraga hĩndĩ cio indo na kũu nja. Reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ tũmenye bũrũri witũ werekeire nakũ. Namba nĩ 0754 21 245 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. Reke twaranĩrie. Nĩ muona mũthuri wĩ hau ũkwanjĩrĩria gũthondeka mĩhuko na kĩrĩa na magathĩti. Reaction yanyu nĩ kĩrathimo ati andu nimakwaje gukona mena kindu gitagwo innovation haimira kiundu ugacaria undu alternative tutaru undu ucio wa maratathi wa minyore ni urarikana ni kugwetete anga andu nimagire mawira no thathi ta bururi no makotoje gwiciria atiriri maundu maria tureka ri effect yamo ni mariko to no atumira maratathi ma minyore no wahe andu wira andu 10,000 wira for example no ni waraga andu 100,000 na ti mwaka umwe over a long period of time. I would rather adogiri kumacarie wira ungi wa kuruta utari ucio muthuri ucio aratuonia oe magatheti na agathondeka paperback ciake njega muno. Innovation yo ivata muno gucoke na haria thutha hĩndĩ mĩcoki atuĩkire minister wa transport oigire matatu ciothe andu maikare ithe ako ngari ni andu 20 andu maikare ki 20 hĩndĩ yo ri gucande Maria thuri ni kurikana hindi andu ni moririe kungihoteka atia to matatu ciothe ciakuaga andu ta igana o matatu igwa ni agwekoraga andu 70 na ni ngari andu 35 double makuri kungihoteka atia guituika imwana ni kwaga wira tondu ni matatu ni gukorwo itari kuo ni matatu ni makuhinga wira tondu mbeca ni ikwaga miaka ino 14 after matatu irio kuo na tiani ithuĩ twara kũrũgama rĩ nĩ tũgĩikaraga thĩ wega biacara nĩ yagacĩrire mũno. I can tell you mwaka wa 2006 na 2007 matatu nĩ ciatuĩkire doubled. Koguo rĩu marotete meheretio gũkoimĩra mũndũ na innovation mũndũ ũcio nĩ agũ-create mawĩra maingĩ na to magathĩti tu. The craft paper is very cheap. Andũ nĩ magĩrĩirwo kwanja kũ-import mathondeke kĩrĩa paper bag icio ciao mĩciĩ. Wakiri ngejuge uguo my brother gweta maundu maria mundu no nginya tutige kuga ati reke twendie njohi cia kuraga andu reke twendie bangi maundu maria mundu no nginya tweherie nigetha tuhote gukorwo twina innovations cia gutwara bururi uyu na mbere. Bona Bruno uririkane riria computer itanoka kwari na nyamu cietagwo typewriters na andu moigaga typewriters ihera airitu ni mekubutwo mawira na ni tuwe IT opportunity iria ireheire particularly kuri andu anini
ungirona ta guona SGR yoka kuri andu manegena makoiga SGR yoka yaku andu bali ni igurira na debate otwana cira kugo tuge good ideas no nginya to support good ideas na and you are not reinventing the wheel taru Rwanda ungethii Rwanda maratari ni mani ni rwongethie mabũrũri maingĩ western countries gutiri maratari ona ithu no nginya tuge taru maratari macio maralukia drainage tari ukurite ni mararehe ongoria ataalamu ni ukwirwo kinya ni mararehe cancer riria mahea kwina uria mathukagia riera koguo no nginya tungerie na nigetha anake taru korwo ndi governor kana handu mwanake to ciona na ikuru agirwo gwitwo ngono ta gwitwo Kiambu okay aturini yuri taru yuri ni mareruo kwi biro ya Johira to riwo kuria gwitwo Kiambu utanarehe biro no nginya uri anake ani wira uriku magikorwo makiruta nigetha mere moime kuria matige kunywa njohi no nginya ukorwo mawira maria marirutaga koguo tuge mwanake cio nera tuthomithia na ngwiciria idio yagirwo gukorwo riu mwanake cio kinya kibando hayo seed capital nigetha oke guku Nairobi athie kaunti iria ingi nigetha mone uria magaliti tondu galiti ciringi ta indo tuno magaliti ni tugi ta ugiuka gwakwa no si makonia-ini he mwanake ugiukaga na ringi riu nderega guka na toni ndi wika koguo ni turiga ko mwanake tocio no supportwo ni kunyita anake aitu iritu aitu nigetha mahote gukorwo makihota gutwara bururi uyu na mbere koguo ndireiga ithuothe ni tukwenda gukorwo tukiwaki na smart way mundu wothe wacagurirwo na taria tutacagurirwo tari na tawe gukwa media ukoria idea ta icio raigua njega uri ungihota gucitwara kuria kwa nyunya nduma nigetha anake mone mawira Muthiora ondu ukoragwo na kahinda kaguo maratathi macio ma plastic ni mokire na magiteithia uguo mahotire guteithia no magikinya handu magikorwo ni macambite purpose yamo handu ha guteithia magituika riu ni guthukia marathukia tondu nginya regulations iria ciekuo ciagiriirwo kuhuthika ati mutigathondeke maratathi ma the wa milimita ciganona tutireka uguo riu ucio ni undu turikanitie naguo tutiagirirwo gucoka na thutha uria twagirirwo kwiyuria ni ati ni twarehe watho uyu mweru no riu thirikari irateithia atia nigetha enforcement ikorwo itakukandamiza mwananchi mbere-ini supermarket ni ciaheaga andu maratathi macio wagura indo magagupakira no tutifuatite andu a consumer protection tuone ati customer uyu ri benefit yo ndira accrue gwake kahinda gaka ni twagirirwo kwiyuria ati should we now make sure that andu aya mareka ati aya mendagia indo matira hinyiriria customer wathi nigetha tuthie na mbere tutakuegemea mwena umwe tondu cost ya maratathi yari nene muno kwita supermarket ici ciekuo riu ma transfer cost yo kwi customer ucio ni undu umwe na maundu maya mangi ni ati ni tuthie na mbere na ku enhance awareness kwi andu aitu ati undu uyu tweka tondu wou nigetha in future ona tungigeciria gucoka hori tukorwo we have a clear understanding why we decided to do what we did. Karatheti kana bainya thiini wa gatheti ya The Standard yaretio horo wa mbeca iria county cigukorwo cikinengerwo no kuririkana ati mundu gwitwo mundu gwitwo Henry Rotich ni augite ati thirikari ina irima ria ciringi bilioni 84 na akauga makaunti mahota gukorwo makirengwo mbeca iria makoretwo makinengerwo na cikuma ciringi bilioni 15 nginyagia ciringi bilioni 17 undu uria uratumire kanjo ya magavana itongoretio ni chairman wayo Josephat Nanok marokire maramenererio undu ucio na hinya muno marateaniria mendekithia magithemba kiu gatheti ya The Standard ikauga karatathi kana bainya bill gives counties 33 billion shillings more riu uria turacoka kumenya ni ati mahota gukorwo makiongererwo ciringi bilioni 33 riu ri thiini wa ciringi ici bilioni 372 iria megukorwo makiheo mwaka uyu ri ciringi bilioni 2 cigukorwo cire cia ku rehabilitate youth polytechnics mwathi agikorwo ciringi bilioni 2 ni kuhuthirwo ku rehabilitate youth polytechnics maundu maria polytechnic icio ciagirire gukorwo cigiciria ni maundu ma githemba gani maria meguteithiriria wa mbere gu produce arutwo kana ciana ciramenya niki ireka na undu wa keri gukorwo cigikeria ku achieve kana ku kinyaniria big four agenda tutanajia githomo gikia 844 ni kwari na mundu arikia class 7 aigira secondary ni kwari na miena na type igiri cia secondary school
kwari na normal secondary school iria mundu agithia guthoma mathabu history na maundu ta macio na kwari na technical schools andu mathiaga guthoma o history na geography no kiu no mwana gakon he kaundu arethomithia either ni aratuika carpenter ni aratuika welder ni aratuika na ciari gucia hindu ciari almost every district ni ari na cukuru temwe kana igiri waima hau ni kwari na village polytechnic ile ciathomithagia uhoro wa kuhawaya gucinirira gwaka metha gwika maundu ta macio na igakorwo wathi the next level ni polytechnics Nairobi Polytechnic, Eldoret Polytechnic, Githumo Polytechnic na Mombasa ni kwari nengi icio nacio ciathomithagia mawira ma movudi tondu riu ria twekire ni kunyihia icio tugituika andu othe mathie form 4 no mathire meke degree ya mechanical engineering no mechanical engineering ni beyond kuruta wira ni beyond guthie kuruta repair machine na riu ni hau ni harehire thina koguo ihoka mbeca icio igwika ni guthie ku establish village polytechnics na polytechnics icio nigetha ithomithia andu a kuruta wira tondu athomithia mundu engineer ni engineer niguo no eciragia at a strategic at a strategic level design na gwiciria maundu meru maria mangikika no he mundu uri hitajika guthie kuhawaya riu kuratuika riu engineer acio matrainwo nigetha mathie magatongoria maundu ri nio maratuika agwika atia akuhaga boruti machine na gwika atia na gwika maundu ta macio kungihoka mbeca ici ni gwitumiro wira ucio nigetha twanjie guthondeka ciana icio ona cio ima hindu nicio ima cikiuma village polytechnics kana ona ciana imwe ciuma cukuru cia technical schools ni moima magathie na makanjia tumawira twao gucinira gicagi-ini akahingura ka office ka electrical akaheo marwa ni Kenya Power marwa ma go connect wire agakorwo niwe gitura-ini ni ureka atia urateithia andu gwika repair icio riu ngihoka mbeca icio ni gutumirwo wira ucio na kwario no rimi hiti andu icio ciothe riu no makacenjie gwiciria uria igwika ati ikwanjio ringi county wa Kirire gucia ni kiumia either kiumia githiru kana ciumia ta igiri uguo kana ithatu thiru he hindi twathomire haha ndiugana mwathini ukuririkana he hindi twathomire ati county irahuthira gwiciria ari kindu ta 70% ya mbeca iria mena cio thiini wa kuriha mishara na kiria twitaga recurrent expenditure riu ri ukimenyaga uguo ri wina mwihoko ati development taru wekorwo tugite bilioni igiri cikorwo cikihuthirwo guthondeka youth polytechnics wina mwihoko ati undu ucio ni ugukorwo ukihanika no hanike na njira iria yagirire kana tugucoka o hari hagutindaga tukiorota na tukiugaga inyu mutiratuhe mbeca njiganu inyu ni murathie mukaungumania mbeca icio wina mwihoko ke juge ni kiuria kiega na nyambe juge one of the problem twina thini wa bururi uyu ni twarugire kurehu muno thini iria tuhitukirie constitution ya 2010 bururi wa Kenya is a third world country na tutidisavete gukorwo na county 47 meciria makwa na ni ndironire andu a civil society makiuga tutegirwo kuona makiria ma county 10 ogo ni leaders ira twina utari guongerera bwana boro ukompare na America mena senator igana rimwe na ni bururi tu is a super power America mena andu hakuhi ta milioni 500 half a billion na mena senator igana rimwe ongerio ria andu metagwo House of Representatives ni kindu 6700 Kenya bururi wina andu milioni 45 twina presidency no president na deputy kuduko twina 47 governors kuduko twina 67 senators both elected and nominated kuduko twina members of parliament 349 kuduko twina MCAs ta kindu 2500 kuduko bwana bodo twina provincial administration kuduko twina civil servants tuyurie bururi athadu wa the country no tuhote gukorwo tugisustain andu tacio one of the issues gwiciria na tukwenda kuyuria this time loud tondu nikuriga tukituke constitution tuigire 8% was okay 20% diari njega ni tukunidi gucenjia kindu twitaga architecture ya constitution itu twambe tujihie wabici twina cio tunyihie andu aria turacagura tucoke tuthi hau agweta uhoro wa mbeca tondu tungikora bururi ati urahurira mbeca na kuriha mishara handu ha development bururi uyu tutigathie na mbere ndiraga ngiuga Kenya tukiheo wiyadi na 70s to compare na mabũrũri metagwo Asian Tigers Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea umuthi ungirwa economy yao ya 40 times bigger
than ours. Koguo nĩ njũragia, where did the rain start beating us? Rĩmwe nĩ tũreka maũndũ nĩgetha tũmenyeke nĩ tũreka maũndũ. Nĩ tũkorwo tũcenjie maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka. Okorwo nĩ tũkĩandĩka constitution tutiugaga atĩ magavana magĩrĩirwo kũgĩraga mbeca Nairobi kuma gwĩ treasury magatwara counties. Expectaga nĩ mekwambĩrĩria gũrĩkũ generate resources. No ũngĩrora most of the governors gũtirĩ maũndũ maingĩ gũtirĩ mbeca imwe nĩ kũiywo iraiywo kũrĩa county-inĩ, amwe matirahota kinya gũkorwo me innovative gwetha mbeca. Koguo no nginya tũtige kũroraga tũgeciragia gũkũ Nairobi Rotich kana national treasury kana ina mbeca iria mũkoya mũgatwarĩrwo. No nginya tũkorwo twĩ innovative. Icio wĩiga ũgoro ta polytechnics meciria makona andũ acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mbeca nyingĩ. Kenya nĩ twatũgĩririe mũno madigiri atĩ ũrenda kũigua mwana waku ena degree, no nginya tuĩke kĩndũ gĩtagwo civic education. Twambĩrĩrie nĩ andũ ta inyuĩ media kwĩra andũ kinya those mid level courses nĩ important. Tauni nĩ njakaga na Bwana Mburu kuona andũ acio, kuona plumber, kuona electrician, kuona a good carpenter, kuona a good mason, it is very hard. Tondũ tuonirie andũ no nginya ũkorwo wĩna degree. Taimo bũrũri macio mathiĩte na mbere mambire makĩamba makĩũria nĩ course irĩkũ tũrenda. Makĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo science courses, makĩambĩrĩria those technical courses cia gũteithia mabũrũri mao. No ti ũkauga atĩ wĩna degree, no degree ĩno ũrathiĩ mĩaka 10 tondũ gũtirĩ na wĩra. Koguo no nginya twĩte mũcemanio ũrĩa tũroiga tũcoke harĩa magomano-inĩ twĩyũrie what is the way forward for this country. Tondũ gwĩka ũguo tũgũthomithia ciana na ciana icio nĩ ngithirwo magĩthomo kĩrĩa kũmateithia, no kĩrĩa kĩ harĩa kĩa diploma tondũ nĩ ũrenda kugaga wĩ Mburu mwana wakwa nĩaragire na degree na masters, by brother nake akoigota guo, wakiri nake akoigota guo. Koguo no nginya twĩyũrie nĩkĩ tũrarikwa in this country at this particular time. Na njuge nĩndĩrakenire mũno ndona mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Maikarathi na Raila na ingĩ guo ndĩrĩgo gũtĩ tũrenda kinya governors, mũndũ ũrĩa mũrarũgama nake warĩ namba 2 namba 3, members of parliament, andũ acio marĩ na ideas. Mũndũ akĩyũkũra iria heirwo namba 2 namba 3 ena kaũndũ endaga gwĩka. Koguo nĩ tũkwenda andũ guo tũroririo nĩ President Uhuru Kenyatta na Raila, na ithuĩ twĩyũrie ona gũkũ kwanyu media mũndũ ũrĩa ũigua ta mũreka ũrĩa ena kaidi akoragwo nako. Haya, Gĩtombe ndona mwathia gĩtheka. Gĩtombe tuwe thimũ. Kama metivilo? Bwana Mburu. Munyere wa Mbarire kuma Naikuru. Rũcinĩ rwa nguru hana atĩa? Wega mũno mũno tũraũkĩrega na atongoria cia ndona macangarĩte Ngai witũ nĩ amarathimĩte mangeithĩrie mũno. Nĩguo neka. Right, reke niĩ njuge ũhoro wa polytechnics ici ciatũrĩte kuona nĩ ta cianyihanyihia nginya ta ciahuka na ciarĩ guothe ciarĩ active mũno. Reke niĩ njuge okorwo nĩ kothi andũ aitũ ethĩ nĩ marenda mũno wĩra wa moko. Tarĩu for example wĩra wa thitima, tarĩu gũkũ no wethe bundi wa thitima okaga ũgakora nĩ ũmwe ũthiũrũka itũũra inene mũno ona wĩra nĩ kũrema ũrarema. Tarĩu gũkũ Nakuru nĩ kũrĩ thukuru ũmwe wĩtagwo Kiti harĩa. Gwĩciria nĩ Kenya Institute of Technical Deprivation. No rĩu ũgakora atĩ thĩinĩ wa Nakuru County thukuru ĩyo no ta wĩike athomithagia wĩra ta ũcio wa thitima. Ũguo niĩ no njuge korwo no kũhoteke kũgĩe na mathukuru ma mũthemba ũcio o thĩinĩ wa constituency o ĩmwe kana sub county rĩ. Andũ aitũ no makorwo andũ ethĩ makĩruta wĩra okorwo nĩ ta ũcio wa thitima na mawĩra mangĩ ma moko, na ngwĩciria andũ aitũ ethĩ ona marĩ aingĩ no manyita itemi inene mũno harĩ gũkũria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai tũkĩmũrathimia nacio nĩ atũkenia na nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa thirikari kũnyitana na mũndũ ũrĩa wa opposition ũgwĩtwo Raila Odinga. Niĩ ona ithuĩ wĩra witũ gũkũ Nakuru County wa kũhunjia thayũ ndũkĩhũthĩte tondũ rĩu tũrakiuga nĩ kũnyitana andũ maruta wĩra me hamwe tũkũrie bũrũri witũ. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũthiaga na mbere na kũruta Munyere wa Mbarire kuma kũ mwena wa Naikuru. Geithania mũno, no gĩe na mũthenya mwega. Mburu. Yes sir. Nĩ ũcio. Ũhoro waku nĩ ũcio? Gũtirĩ na ũru Mburu witũ. Ũcio nĩ Munyere wa waya kuma kũrĩa mwena wa Thika. Good morning. Good morning. Itheria athuri acio matongoretio nĩ mwathi. Ageithĩka. Gũkũ Thika nĩ ithuĩ no thayũ tũranyitĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgacokia ngatho mũno. Ngwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Tũkaiga andũ mahande mĩtĩ. One. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrauga. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndeti-rĩ. Mburu witũ ta rĩu gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩa Kĩrwara Gatanga. Na nĩ nyonaga ta rĩu polytechnic yathondekirwo harĩa Kĩrwara. Na polytechnic ĩyo nĩ njega mũno. No reke ngwĩre Mburu witũ. Nyonaga andũ maimaga ng'ongo. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, bilioni icio igĩrĩ irerwo-rĩ, itangĩkĩrutithio wĩra iria atĩa o mũndũ rĩu gwakoragwo tuge Mburu witũ atĩ mũndũ ndekuma kĩndũ ta kilomita ta 2 kana 3 agĩthiĩ gwetha polytechnic. Niĩ nĩguo ingiuga tondũ wonaga mũndũ araima kũndũ kũraihu
arahũthĩra fare na kĩ cia kuoha handũ hakuhĩ na nĩgetha mũndũ onorewe hau hakuhĩ rĩ akahota gũthiaga arĩ wega mũno tondũ rĩu nona mũndũ ũyũ ũroraga nĩ wamũrĩhĩra na nĩ ũreka atĩ nĩ ũrarĩha fare no ũguo nĩ koguo we ũrauga atĩa ciongererwo thĩinĩ wa matũũra maitũ ciongererwo thĩinĩ wa matũũra maitũ cikorwo cirĩ nyingĩ aya ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ tũguo ngona ta thirikari tuonaga nĩ ĩmwe Thika Polytechnic no rĩu karora mũndũ araima Juja ũrĩa ũngĩ araima na kona ũrĩa ũngĩ araima na kona kũndũ kũu gũthondekwo nyingĩ biũ tondũ kwĩna ũingĩ wa andũ nĩguo ĩni aya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Waya nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega gĩtũe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kennedy Geto Kennedy mũtĩri wa Mora kuma wa Mũguthũko Gatũndũ South Mũguthũko mwatũkĩria ngĩ nyambe njugĩra wa mbere nĩ mũtũkenagia mũno nĩ thengio mũno no ũndũ wa gũkorwo mũkĩarĩrĩria marĩa maratwarithia bũrũri na mbere nĩguo wa mbere njugĩra na ateti aitũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ mũingĩ nĩguo wamathurire nĩgetha ũthiĩ ũmarũgamĩrĩre na no nginya matũrũgamĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo rĩu tũgakiuga no nginya ũmerage ũhoro ũrĩa wĩ wa ma makorwo magĩteithia mwananchi wa Kenya konjo ũyũ wĩ kĩrathi gĩa thĩ tugakiuga nĩ ngatho mũno ũikare ũkĩmeraga nĩ thengio mũno asante sana Kennedy geithia mũno andũ a Mũguthũko kũrĩa mwena wa Gatũndũ South thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ aya tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ Kameme TV hello Sami yes ũhoro wa Nyandarua Nyandarua gũkũ nĩ wĩtagwo Karura ka Munyaka nĩkũ Karura ka Mũrĩmo thĩinĩ wa Kiambu district haya thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gwitũ nĩgũthianga nĩgũkenindi gũthianga haya atĩ hakuhĩ na Ndenderũ nĩguo andũ athiange ũhoro wa rũcinĩ one ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ nyingĩra ndereti-inĩ rĩ yes reke njuge ta haha Ndenderũ nĩ hakorwo na polytechnic na in fact anake nĩ mekwenda mathiĩ hau gwĩbundithagia matige gũikara gũkũ Karura matuka-inĩ agũkũ nyona kwanja maikarĩte o ũguo one aya ũguo na tondũ anake acio amwe nĩ kũrega makoragwo makĩrega gũthiĩ thĩinĩ wa polytechnic icio rĩ tũkũhũthĩra njĩra irĩkũ cia kũma encourage mathiĩ thĩinĩ wa polytechnic icio anake acio in fact nĩ mekwenda kwarĩrio kũgĩe na mũndũ ũrĩthiaga na mbere na kũmarĩria miwa aitũ magoka makarĩria anake acio makamonithia mawĩra nĩ maingĩ mũno makuruta to gũikara kũu matuka-inĩ ũguo tondũ meka maũndũ mangĩ ma kũnyua bangi kũkua manyua bangi kũu matuka-inĩ nĩ ngatho mũno Sami nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Karura ka Munyaka nĩngũmageithia mũno aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 he ango yarehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura ka Munyaka auga atĩrĩrĩ he andũ mekwendwo andũ nĩ mekwendwo maragĩrie anake nĩgetha mahetĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa youth polytechnic ici angĩkorwo hena birioni 2 cigũkorwo cikĩinvestwo thĩinĩ wa polytechnic ici no kwanjĩrĩria ndeto cia gĩthemba kĩu ũndũ ũcio tũkũũtigĩra ateti kana tũgũkuithia aciari mũrigo ũcio ũndũ ũcio kwanjia mũciĩ na wauma mũciĩ ũthiĩ kanitha-inĩ na kũndũ gũkũ kũngĩ guothe andũ macemanagia tondũ society itũ ndĩngĩakwo nĩ mũndũ ũmwe ĩrabatara ithuothe tũkorwo twĩ hamwe tondũ rĩrĩa mwanake agũthiĩ ũru agũkorwo a problem to the entire community nĩ wega atĩ thirikari nĩ ĩrauga mbia ici cithiĩ mashinani that's the right way to go na magĩrĩirwo rĩu gũthiĩ next step mamenye atĩ harĩa Kenya ĩrĩ we require research and innovation nĩgetha tũhote connect mũndũ ũyũ tocio tuona arathondeka packages icio na the right markets tondũ ona thondeka na korwo akwenderia o andũ hau hake rĩ ndagũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na Kenya ti ũru atĩ andũ nĩ marathoma na mageka ma degree ũru nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo marathoma rĩ structure ĩyo ndĩramahe opportunity ya kũ-fix thĩna ũrĩa wĩ society-inĩ no tũngĩ set aside mbia cia kũigana to support andũ aya mareka research tondũ tarĩu wĩ university nĩgetha wĩke research nĩwe wĩ fundaga
wethe mbia ciaku weke research iyo nigetha uhituke riu county government icio ria ciagiriro gwika ni ati ni cinyitane na macukuru maya mekuo mamahe wira ati ikai research thiini wa area no itu twina mutwire mathina ni mariko twinamo na mo suggest way forward. Mothi anake atukuma encourage mututho ni okire na watho wa kuregulate njohi na ni twa urumirire nginyagia ugikinya haria ugikinyite nginya muthe kuria gwitu Kiambu ni turareheirwo watho onaguo rageria kuregulate wendia wa njohi no naguo challenge iria ni kuringana na ni iria gukorwa kiface ni ati anake aria turageria kurigiriria bado matire marauma haria kambe mundu ucio gwitwo Sami auga to encourage anake amathie thiini wa polytechnic ici undu ucio tukuika na njira iriku he level shiganona level ya bere of course muciari niho twanjagia na ngeciria anake tarigwa cio ariga mekarura kana broti iria ciothe anake muimagira ni anake makiritie hindi ya kwirwo ni aciari no ngiuga aciari ri ni arĩa mena ciana nyinyi mangie kuma encourage na tuko tu available aciari matigukorwo ni andu ni tugucaria turacaria merigo 5 o'clock twacoka midnight ona turi interaction ya aciari Skype na WhatsApp mwana murakomirige na kina WhatsApp no mwaka u create time na is a very complex thing tondu hindi ya ciana cienyi urahota kuforma meciria mao ri niguo no maundu maragutindika nigetha ugathondeka mirigo ya kuonia andu aria angi wa kurakura ti yaku ya kuria ni ya kuonia andu na no wega tondu niguo andu makiendaga no mwaka twaje gucaria balance especially ru aciari aria nyi maje gucaria balance nigetha ciana cione kahinda anake cio ni makinya hindi ya broti hatire njira njega ya ku encourage mundu ta kumuonia ati wira ucio athie guthomera ni ukoimira kindu andu ni gukorwo kwi lazy ruhonge runene no ruhonge ruria rungi andu anyi mangiona wira ucio ni ukumonereria muimirira mega ni wega muno koguo riu thirikari ni yajirie gukorwo insist uhoro wa grading ya mawira no me thirikari ni ri mawira in the labor order no makamaje gwiciria how much would be the minimum ya kuriha electrician qualified nigetha andu matige gukorwo ni gwiciria ni undu wa kwika atia wa githukio ona wathie cukuru wathie kuriho tuvea tunini. Number 2 mavuri maria mangira mekite ni makambuni makerutira andu agwika CSR ya guthie gwaka cioro na guku gwika maundu maria mangi makorwo undu ucio niguo wi bata muno tondu andu mangituika ni magacirithia maisha mao ri ndukurikwa gwaka cioro gwakira cukuru cioro tondu andu ucio ni maguthi gwika atia guciaka makambuni na thirikari aje gwiciria undu uria ingiota ku incentivize manufacturing industry taru thika kwina makambuni maigana Kiambu ni maingi muno ni makambuni maingi muno Bidco au mashari ora mangi me incentivize nigetha manjie ku draw kiria arutwo mageka internship kuma Village Polytechnic ugirora undu ucio wikitwo level ciganona no mwaka ni ugwika ni kugacira over a long period of time no tutigaje gwiciria kama kawaida kapana ndurga guthondeka undu ucio kuma rucio Jona Mburu na baba yao matuke ati riu ni manja campaign ya guthia every Sunday kwaria nao no makeko ni undu very well planned na long term hindi mwe wakiri hindi mwe President Uhuru Kenyatta ari finance minister ni okire na statement yetagwo austerity measures iria cingibangwo thaa ici ni thirikari ri thiini wa budget iria turorete gukorwo tugithomerwo ri tondu thirikari ni rauga haha ni no nginya ithuothe tukorwo tukioha mucibi na nigetha tuone allocation cia mbeca nyingaingi cigitwarwo kwi maundu ma uthii wa na mbere ri ni austerity measures cia githemba gani iria twagirire gukorwo tukiona thaa ici thiini wa budget ino iria tugukorwo tugithomerwo tugithie na mbere tukirikia
nä kä uria kega na nyambe nyongere kaundu kanini nä kagwetwo nä my brothers haha tuge nä tå kwenda kå ria institution ta rä u higher learning ta rä u university ĩkoragwo ĩna mawĩra matatũ kĩndũ kĩmwe nĩ academic ĩyo ĩngĩ nĩ research ĩyo ĩngĩ nĩ community work no ngora most of the universities nä kĩrona internationally cikoragwo ikĩrĩ kũrĩa thĩ mũno itiĩkaga maũndũ me gwĩkwo research matiĩkaga maũndũ mekatagwo community na hau nĩho universities ingĩrokĩra nĩgetha igathomithia ngoro nĩ youth aitũ ũhoro wa maũndũ macio mawĩra macio ma mũthemba ũcio na Hillary Clinton nĩ arĩkĩrĩe ibuku rĩmwe akiuga it takes a village maũndũ maya makuga youth nĩgetha mende mawĩra maya macio tũroiga technical nĩ mekwenda kwĩrwo nĩ andũ othe kana nĩ makanitha-inĩ nĩ media ta inyuĩ rĩmwe no wĩtage anake ta acio nĩ mwanake ũmwe nĩ mechanic na nĩ atuĩkĩte millionaire na ikaraga Lavington ikaraga Kellen mwanake ũcio akoragwo plumber andũ acio nĩgetha kũrĩa anake magĩkwĩrorera kũrĩa makoiga kumbe no thiĩ nduĩke plumber no nduĩke carpenter na hote gũkinya harĩa no ũngĩonanagia atĩ rĩu no nginya ũkorwo wĩ wakiri wĩ engineer wĩ ndagĩtarĩ koguo nĩta ũngĩrora na Kariera nĩ agũgeria kũgweta iga ta rĩu ngoni ta engineer ũmwe rĩngĩ akoragwo akĩenda technician ta 10 rĩu tũrathiĩ tũgathomithia ma engineer 10 tũgakorwo na technician ũmwe ũkona nĩ twambĩrĩria nĩ put kĩndũ ũrĩa mũrũngũ igaga putting the cart before the horse ũgakũria ũhoro wa austerity measures kĩrĩa tũkũnindi thĩinĩ wa Kenya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo structures ta rĩu ũngĩthiĩ ũrarora ũkaigua ateti nĩ moima gũkũ mathiĩ Israel marĩ nyamũ metaga benchmarking na ta rĩu kũirwo ũguo ta rĩu ũngĩrora Israel nĩ desert na nĩo mahotaga maproducaga irio makarĩa na makahota go export Europe na America koguo nĩ tũkorwo twambe tweherie ng'ano nyingĩ cia kuga atĩ no nginya tũthiĩ Europe no nginya tũthiĩ America tũgeke benchmarking tũkũria ta tũgathio ngoro nĩ tũiga ta rĩu mũndũ gwĩtwo Kĩbwana kũrĩa Makueni arutĩte wĩra mũingĩ mũno wa environment ũhoro wa health tũkoiga atĩ no tũthiĩ kũu tũkamenya ũrĩa governor wa Makueni areka toguo nĩ governor wa Machakos no koguo austerity measures kuma national government na county government andũ matige kũrũra mũno ongorwo ta no iguire president akiuga andũ to nginya mathi mĩkawa mĩnene gũkũ kwĩna mawabici mũtua nĩ mũracemanio ta gũkũ Kameme to nginya muge mwathiĩ Norfolk no mũthiĩ mwĩna boardroom nĩ mũkorwo mũgĩsave mbeca nyingĩ mũno ũngĩrĩte ũgacai ta gako tũheire gĩkombe Kĩbwana nĩ tũninire tũtire tũrongererwo ũngĩthi wabici cia mathirikari ũkoraga nĩ makeki nĩ macai na nĩ mbeca cia Wanjiku cirahũthĩrwo nĩ gũkwendwo mahũa rĩngĩ ũkoraga mahũa maragemio ta gũkũ ndirona twĩna mahũa na tũtirarega gũcira na kũria Kenya tondũ gũtirĩ na mahũa kũndũ kũrĩkũ nĩ gũkwendwo kũrio oguo nĩ mbeca rĩu nyamũ ciĩtagwo per diem atĩ ũgĩthiĩ atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ nĩ ũraheo mũcara Bwana Mbũrũ kũndũ gũkũ nĩ he mbeca ingĩ ũthiaga ikarutwo kwĩ Wanjiku igathiĩ igekĩrwo mĩhuko no nginya tũrie mbeca icio nĩ necessary na nĩ wona wa apply wĩra ũiga nĩ ũkwenda gũtuĩka wĩra ũyũ na he mbeca ingĩ ningĩ ũrenda kũnengerwo cia Wanjiku he kĩndũ gĩretĩrwo corruption and ndĩrĩgwire Uhuru Maria na Raila unless to fix I think that is the elephant in the house unless to fix ũhoro wa corruption tondũ yumĩte national government ĩgathiĩ kinya kũrĩa thĩ tũngĩhota kũ fix maũndũ tũu no wone twĩna mbeca nyingĩ mũno tũrahũrĩra cia kĩndũ gĩtagwo development comment yaku ya mũico nĩgetha tũrĩkie niĩ no kũ-invite Kenyans kũmere my embrace ũrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta arekire mena Raila Odinga njuge na ira wa Uhuru na ira wa Raila nĩ monete ũguo atĩ nĩ wega kũnyitithania these two communities tondũ nĩ community imwe cikoragwo ikĩpũrĩrwo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri na ũngĩona Raila mekogwo na Uhuru nĩ ndĩroria all the Kenyans kuma tiga kuona mũndũ ũcio mwarũgamana nake tarĩ enemy tau niĩ ngĩrũgama kũrĩa gwitũ ndarĩ na kũra ngiri nyingĩ na kũrĩ andũ mambiribĩte kũrĩ niĩ na tũthiĩ ndaigua ngĩtwo nĩ andũ arĩa twarũgamĩte nao tũkerwo no tũikare thĩ tũmenye tũcirie ũhoro wa gĩthũngũri oguo nĩ my brother nĩ arũgamĩte na idea arĩ nacio ndiũĩ kana nake nĩ tũkwenda kwĩra Kenyans no nginya tu embrace andũ othe tũrie weciragia atĩa tondũ ndũngĩhota gũkorwo na solutions cia bũrũri ũyũ wĩ wika Muthiora comment ya Muthia wa mbere nĩ atĩ ngwenda gũgũ congratulate kwĩ maũndũ thank you Ngai akuoneire mega na no twĩre haha no he's the newest father in town nĩ tũrarathimirwo na kairĩtu very good thank you well done my brother thank you congratulations thank very you so much na ndũrarĩ wiki ona Kenya nĩ ĩrarĩ na mũnyaka tondũ timu itũ ya Shujaa tũrathire nginya semi final tũrathire nginya final tũragĩa na silver medal Fiji bũrũri ũkoragwo wĩ mũnene mũno mwena wa rugby sevens nĩyo ĩratũrutire koguo tũtineka ũru nĩ ta Kenya ĩgĩthiĩ na US mbara-inĩ wehe uga nĩ Harambee Stars ĩgĩthaka na Brazil koguo kwĩna maũndũ mega marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ mbura nĩyo nĩ ĩraura nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ mahande mĩtĩ na ũmũthĩ ingĩenda kũria arĩa maratwĩrorera kwĩ ũndũ wĩkĩte
no korwo nduhandite tondu no korwo nduri na mugunda no niwethete ibuku gathoma uria ungihanda miti na ukurie miti iyo ni twike uria tungihota tutige gweterera gugeka hindi ingi nima mheshimiwa itu John Mburwa amitaga bari ya ngeka tutige gutuika andu a bari ya ngeka mwathi turikirie gwiciria nä twaria ndereti njega horo especially horo cio igi githomo na nä å ndå må nene må no tondå gä thomo nä rikana Confucius oigire å ngenda gå thondeka plan ya mwaka ũmwe ũhande mũcere å ngenda gå thondeka plan ya maika 10 ũhande mĩtĩ uhande mĩtĩ å ngenda plan ya mĩaka 100 ũthomithie mwana twathomia mwana nĩ agũhanda mũcere nĩ akwara mĩtĩ mwathani atũteithie nĩ atũthiĩ na mbere na gũthondeka bũrũri ũyũ na taru hindi ni turanyitanire ti kunyitana muno uguo muno ni ngahia icio irathirire no ro agithurano ni gurathiri actually ni gura happenire ni atwanjie gwaka bururi uyu ngai atũteithie na atũrathime ni getha tuhote gwika uria aratutanyira twike. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkoroka rũcinĩ twaranĩrie rũcinĩ rũrũ tũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩna ndereti cia gĩthemba gĩkĩ nĩgetha tũtwarithie bũrũri witũ na mbere. Ona we mũroreri ngwenda ũkũ encourage na ngwenda gũkũmĩrĩria atĩ harĩa ũrĩ na andũ arĩa mũkoragwo mũkĩaranĩria nao rekei tũthiĩ na mbere na ndereti ici cia ũrĩa tũngĩtwarithia ithuĩ na mbere ithuĩ twĩ ta community twĩgũtwarithia atĩa na mbere tũgũkorwo tũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ atĩa handũ ha gũtũraga twĩkaga ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augire perennial politicking atĩ hĩndĩ ciothe no gũtũra twaragĩrĩria maũndũ ma siasa. Tarĩu ndereti cia 2022 nĩ cianjĩrĩirie na tondũ nĩ cigũgĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũciarĩrĩria no twĩmenyerere mũno tigagĩkorwo atĩ macio no maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndũgathiĩ kũraya mũtonyi Mehame na Wangeci.